Mwanya na makiria muthenya wa muthe na ngunyitaga thiini wa session ya Inoro TV tabarira-ini ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjere na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na umuthi ugurona thutha wakwa ni ati nguceretie thiini wa Nakuru County mwena wa Naivasha umuthi nikuo twathie gucemania na muthuri witagwo Pastor Mwangi akoragwo akiruta wira wa furnitures atuherugana nake tumenye uria ambiririe wira ucio na uria akihota gutungatira ashirika na ni njagathi na mbere na kuruta biashara yake ya uthondeki wa ite inde mbere ya tuthiete kuria mwena wa Naivasha nyambe thome ndumiriri ciganona kuria kwa SMS yakwa ya 22488 undu na ha Facebook yakwa ya ng'ang'a wa Njoroge mundu gwitwo Faith Mercy Njoroge asante sana na ndikirire na mundu gwitwo James Waweru acimarugamirire aria aingi mokete kwitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria riu hatiri ndungi nguingira ngari hamwe na timu yakwa tuthie kuria mwena wa Naivasha tukore Pastor Mwangi nigetha atutaririe makiria ciĩgiĩ wira wake wa guthondeka furniture nikuo twathie nitumagaranie hamwe twakinya guku mwena wa Naivasha na twagicemania na Pastor Mwangi riu ndirenda atuherugano rwake atwire uria ambiririe wira uyu wa furniture na ningiona agitwira uria akihota gutigirira ati ni araki balance kanitha-ini wira-ini wa furniture na ndeto cia muthemba tocio. Karibu sana Pastor thiini wa session ya Inoro TV ndirenda ugeithie eroreri na ugitamburukie wega ona ugitwire ukihunjagia kanitha uriku na ni mwena uriku ndeto cia muthemba tocio. Karibu. Ningumugeithia eroreri aito Inoro TV marito makwa ni Pastor Joseph Mwangi wa Wanjagi hunjagia na Kenya Assemblies of God kuria Nyandarua pale cietagwo Matundura. Ndarikia kuhunjia ndi muruti wa biashara ngoka guku Naivasha na ngambia biashara ya gwaka furnitures kana indo cia nyumba na ni wira ngikiuĩ na ni kindwaraga wega. Wira uyu wa guthondeka indo ukihũthĩra mbaũ wa wambĩrĩria ri haria ukinyite kahinda gaka na thabari ikoretwo ya wira uyu waku? Mbĩrĩirie mwaka wa 2019 no ingicoka thutha no njuge ngoretwo mbaũ-inĩ kuma mwaka wa 2017 ngiendia mbaũ itego cia add value no ni tondu wa maundu uria mathiete makihanaga bururi-ini witu ngiona ti wega guikara tigo ngiendagia rubaũ rwiru ngiciria ni wega kwambia gwaka furniture na ndambĩrĩirie kuria Kangundo Road na no kũrathiĩ na mbere ngiendagia mbaũ no ndina extension guku kana ndina guku Naivasha na wira hingũrĩte na nĩ ũragĩthiĩ wega. Pastor ndenda ũnjĩre mĩthemba ĩrĩa mũkoragwo mũgĩthondeka ya furniture na ningĩ no ũkĩũĩ wega mĩaka no ĩgĩthiangĩte ũhoro wĩgiĩ style rĩu ũrĩa twathondekaga ite hihi mĩaka ya 2005 2010 maũndũ nĩ macenjetie hihi no wega ũtwĩre ũrĩa mũhotete ku embrace the new technology ya gũthondeka ite cia kĩrĩu? Furniture iria tũkoragwo tũgĩaka nĩ iria ciĩtagwo modern furnitures no thĩinĩ wa nduka itũ ya Joy Classic Furnitures nĩ tũhotaga gũkinyĩra mũndũ wothe, nĩ kuga budget ya customer witũ tũtimĩiraga. Angĩkorwo nĩ arenda kĩndũ gĩtarĩ na thogora mũnene nĩ tũkũhota kũmwakĩra na tũmwakĩre na indo iria quality, tũtikũmũthũkĩria quality. Wa kerĩ nĩ tũhotaga gwakĩra mũndũ kũringana na budget yake. Ũngĩarenda indo cia goro mũno no cikuoneka thĩinĩ wa nduka hii. Nĩ tũkoragwo na itĩ mĩthemba ĩtagwo recliner, nĩ tũkoragwo na itĩ mĩthemba ĩtagwo chester, nĩ tũkoragwo na itĩ ciĩtagwo butterfly, nĩ tũrĩ na ingĩ ladies mendete mũno ciĩtagwo coach, nĩ tũrĩ mĩthemba ya itanda na no ĩgũkĩoneka thĩinĩ wa nduka ĩno itũ ĩtagwo chester. Nĩ kũrĩ itanda ici cia kawaida cia mahogany wenda gwakĩrwo na hardwood. Rĩu nĩ tũrĩ na TV stands, nĩ tũkoragwo tũgĩaka ona korwo no wall unit iria cirarĩ hau gabere-inĩ no tondũ nĩ tũhotaga kũdelivera andũ nginya kũrĩa macinani, koguo twakaga ciothe indo iria okorwo mũndũ arenda kĩndũ ona akorwo gĩakagwo mĩaka 5 mĩthiru no tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũmwakĩra. Mbaũ ta mĩaka 5 mĩthiru
thogora wacio nĩ ũkĩte wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno no nĩ wakĩmenya mbaũ nĩcio the main raw material thĩinĩ wa wĩra wa furniture. Hihi mũrahota atĩa kũ balance one faida ĩrĩa mũkuona harĩ wĩra wanyu, two mũthaĩrĩre mũgũri wa furniture, gĩtĩ, metha, itanda, indo icio ingĩ ciothe, and three mũkĩhote ningĩ ũkĩhota gũkĩgũra mbaũ. So mũrahota atĩa kũ balance maũndũ macio matatũ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũhoro ũrĩa wa mbaũ nĩ ciambatire na cigakorwo ciĩna goro, that is material yothe tũrahũthĩra ĩna goro. No rĩu nĩguo ũhote kũruta wĩra ũyũ, mũndũ arathiĩ agatuĩka flexible kana akenyihĩria ka profit margin gake, tondũ wetĩkĩra gũikara ũrĩ o igũrũ no wage gũkinyĩra customer nĩ kũritũ, tondũ mbaũ nĩ cigĩte goro, materials ciothe nĩ cigĩte goro, no nĩ atĩ no wĩra no ũrarutĩka, tondũ na ithuĩ nĩ tũthiaga tũgĩtuĩkaga flexible. Ũkona okorwo he gĩtĩ ũrarĩaga tuge ciringi 1,000 ũgetĩkĩra tũkũrĩa ciringi 800. Na he mũndũ ranjĩra ngũrie ha SMS yakwa ya 22488, pastor ũhotaga atĩa kũ balance kanitha-inĩ na ningĩ wĩna buroni, wĩna rada, ashirika mationaga ta pastor akĩrĩ na mĩthenya ĩrĩ, kana hathiaga atĩa hau kahota atĩ nĩ ũkũhota kũmatungatĩra na nĩ ũkũhota ona ũkĩruta wĩra waku? Hotaga kũmanage nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ũrĩa ũnimentaga kĩmandĩko nĩ Paul, na Paul augire nĩ atandukaga njũa ndagatuĩke mũrigo kũrĩ andũ. Rĩrĩa pastor ekũruta wĩra, ona itathiĩte kwamba gũthiĩ pulpit kũhunjia, nĩ hunjĩtie, tondũ mũcirika ũrĩa wĩ hau either nĩ mũyuthi kana nĩ mũthuri wa kanitha kana nĩ mũthuri wa kawaida tu o kanitha, nĩ ekwĩrirĩria mũno gũtungatĩrwo nĩ pastor araruta wĩra, na nĩ hotaga kũmanage, tondũ nani nĩ ndĩkĩrĩ na andũ arĩa nyandĩkĩte, na wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga wa furniture nĩ mwega mũno, tondũ nĩ ũgũtiga nĩ wabanga mabundi menderee na wĩra, ndengere ona akorwo ona no kũndũ ona Prayer Mountain ona thikũ ithatũ, na twĩna mũirĩtu, twĩna influencers arĩa tũteithanagia nao, na tũkore wĩra na ũrathiĩ na mbere. Ningĩ nĩ tũteithagio nĩ ũhoro wa kwĩ market online, ona akorwo no ndĩragĩthiĩ ngĩtĩkagia Ngai nĩ ngũhota kũhingũra platform yakwa, no nĩ tũhotaga gũkorwo na andũ aya influencers, tũgakorwo na ni status-inĩ yakwa ngĩmĩrora now and then, ndekĩra kiugo ngacoka ngekĩra gĩtĩ hau, ngacoka ngakĩmaririkania no wega mũndũ gũkĩruta maũndũ no magĩcenjetie na design yanacenjia, ũrĩa gĩtĩ kana metha ona kana ndiro kana gĩtanda gĩakagwo mĩaka-inĩ ya 2010. Ũndũ ũcio wacenjia nĩ ta kuga atĩ ona skill kana mũthondeki wa kĩndũ kĩu no nginya nake akorwo ena ũgĩ wa mwanya. Two, machineries cia gũthondeka indo icio no nginya cikorwo nacio rĩu nĩ cia kĩrĩu. Hihi mũrahota atĩa gũ-source one the machineries na ũhoro wĩgiĩ ũgĩ kana skills icio cia kĩrĩu? Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa thirikari itũ ĩrĩa ĩkuona ĩrĩa ĩrarĩ hau gabere, tondũ metĩkĩrĩtie tũkorwo na macini cigũkũ yandi-inĩ citũ kana thĩinĩ workshop citũ, macini cia kisasa. Koguo ti rĩrĩa tene atĩ ũngĩendire gũbĩrĩrwo kũgũrũ kwa metha no nginya kuohererwo gũtwarwo kũndũ kũraihu mũno, tondũ nĩ mũndũ ũmwe warĩ na kanyamũ ga gũbĩra magũrũ. Tũrĩ na tũmacini portable tũrakuo, koguo na anake arĩa tũrathiĩ tũgĩethaga, na kĩrĩa kĩratũma ningĩ twagĩrĩrwo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩ atĩ nĩ tũmaga nja wa ũkabira. Tarĩu haha haitũ no ũkore twĩna Mũikamba, twĩna Mũgĩkũyũ, twĩna Mũjaruo, twĩna andũ acio moka thĩinĩ wa wĩra rĩ, magakorwo nĩ marehe ũgĩ wao, na no tũragĩthiĩ tũkencourageaga andũ ona kũrĩa makanitha-inĩ, andũ marutwo kothi cia moko, tondũ oka haha akora mũndũ ũyũ ũhoro wa iria twĩtaga cia rangi, mũndũ ũyũ kũruta wĩra wa joinery, ũgakorerera ena kaũgĩ extra, okorwo nĩ bundi wa gũkũ agathiĩ handũ, tondũ wega wa mabundi aitũ na no kwende ngũthererie hau, tũmandĩkaga na piecework, koguo wĩra ũngĩnyiha mũno nĩ egũthiĩ kũngĩ, ũthiĩ wone ũkakwĩra atĩrĩrĩ ndĩna ka idea kangĩ. Number 2, nĩ tũgeragia mũno gũtinda mĩtambo-inĩ,
ukarora designs, ugakiuria fundi waku, ugakimuhe idea, nake agakorwo nake na idea. At the end of the day ukona ni twa deliver customer kindu kiria kwenda. Pastor tukirikini tondu wa mahinda ni thiurukaga muno na ngacemania na onjoria orokiumia ni thia ngacemania na mwonjoria mweru na ingi ndamathikiriria muno magotianga ni matuhatiriirie muno. Ndiji kana hihi nywe wira uyu wanyu wa mbaũ magoti mahana atia, kana hihi nywe maundu manyu ni makiroretwo wega? Gwire my brother, uhoro uria wa ma ta miaka iri mithiru ya dina workshop ni ciahingirwo nyingi muno tondu maundu marathio makiritohaga. Tariu macini kana materials iria tuhuthagira kindu ugakora ni kiambata na ciringi ta 50, na furniture shop kana wiro wa kuongerera indo value customer muno ndetikiraga kwambata kuringana na uria indo cirambata, tondu tuturuta wira na referrals. Mundu ucio ni okite okimuturira kasturu ni anina mieri 6 ni acoka arenda kasturu kangi na price iria kana na thogora uria akoretwo akigura hindi yo matuko mathiangite. Koguo kiria kuhanite ni atiriri, ni no ndihoe thirikari itu ona hamwe na cia county citurorere maundu, tondu namo magoti marathie kuma kugura indo cikagia goro, woka uhoro wa kuriha license cikagia goro, woka uhoro wa magoti makagia goro, riu maundu mo magakorwo matuhinyiriirie muno. Right, ni gatho cia mwanya muno makiria Pastor Mwangi, ni twakena muno no wangania muno hau wera andu atiwe uhana Paulu. Paulu ari muthondeki wa njũa na no waiga kuhunjia muno na ti haria pulpitini, kuhunjia na ciiko cio ni ciugo njega muno. Thank you so much Pastor Mwangi, twakena muno. Mirori ngwice no akionera wira wa Pastor Mwangi arikia kuhunjia muthenya wa Sunday oka guku mwena wa Naivasha agathi na mbere na mawira maria makimukenagia na wira wa gwithondeka indo itiganite akihuthira mbaũ. Ngwicio nawe no wagithoma ro kaundu kumana na uguo twakerania na pastor muthenya wa umuthi. Itanathie buriki tondu wa jaraja tuthie buriki mathaa no mathiangite. Hihi ndiye kana ni yoi ati mbaũ nyingi iria cihuthika guku gwitu Kenya ciuma gitaro-ini kia Mount Kenya nduroi riu no amenya riu no tumai ndiranyua ni turacoka oro riu na ningukwa tukorwo twina wona twacoka ndiroka. Good, karibu sana thiini wa gicunjĩ gitu gĩa kerĩ muthenya wa umuthi gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na ndakiona ũrĩa mwakĩnjaria igũrũ rĩgiĩ wĩra ũcio wa Pastor Mwangi gũkũ mwena wa Naivasha, mũndũ gwĩtwo Daniel Mwangi. Asante sana. Joy Shi ona ndakiona ndũmĩrĩri yaku na ndĩkĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Lucy Mbogua, acio marũgamĩrĩre arĩa aingĩ makenio nĩ wĩra wa Pastor Mwangi. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Mwai akoragwo arĩ mũtaramu maũndũ megiĩ biacara gũkũ mwena ũyũ wa Naivasha, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ arĩa mararĩkia mathukuru ma university oro ũndũ ũmwe na mathukuru ma college na TVET. Tũkũmatwara kũ mekwambĩrĩria ha na hihi nĩgetha makorwo makĩmenya kuma hau mekorwo makiramata mbeca iria mathukuma na njĩra cia mũthemba ũrĩkũ. Karibu sana Bwana Mwai thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Rĩu ndĩrenda wĩtambũrũkie wega na ũkĩgeithia andũ nĩgetha tũkĩambĩrĩria program mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ndakũgeithia. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo James Mwai, graduate wa Actuarial Science na njikara mwena wa Naivasha, ngĩruta wĩra wa gũtara andũ ũhoro wa biacara, wa kwendia ngari, mĩgũnda ona gũkomborithia nyũmba. Ũguo ngugire tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ ethĩ arĩa mararĩkia ma university, college, ũndũ ũmwe na TVET. Anake aya arĩa mararĩkia cukuru, angĩ mekũrĩkia in 1 month's time, angĩ nĩ mĩeri 2. Hihi ũngĩmera atĩa nĩkĩ gĩbataire gũkorwo gĩ thĩinĩ wa meciria make rĩrĩa arakuhĩrĩria kũrĩkia cukuru, muno makiria kugacithia mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ, abatiĩ gũkorwo agĩciria atĩa? Maũndũ merĩ abatiĩ gũkorwo namo.
namba ĩmwe nĩ abatie ume na reality ya kũmenya atĩ angiuma thukuru ageciria gũkũ nje gũka automatic onete wĩra ndachigo gũtirĩ mararĩa bahati makona wĩra no nĩ wega oke akĩmenyaga gũtirĩ na mawĩra koguo athire thukuru nĩgetha agĩe na ũgĩ naguo ũgĩ ũcio mũteithie kwambia wĩra kana mũteithie kwambia consultants arĩhotaga kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa kuona gwĩkĩra gaciringi mũhuko to nĩgetha wĩkĩre mbeca mũhuko ũrabatara ũcobu thĩna ũrĩa andũ menaguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ abatie kũmenya your social network nĩ your social net worth koguo uma ndagathiĩ kare harĩa mũciĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũmenya nũ ũkoragwo kambuni ĩna MCA witũ etagwo atĩa MP witũ nĩ ajũĩ cibũ wa itũra kũngiumĩra opportunity ahũrĩrwo thimũ ĩro ndĩtũrabatara mũndũ ũthomeire gĩkĩ na gĩkĩ no akorwo ho koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũmenye nĩ ũrabatara kĩndũ gĩgũ sustain ũgĩethaga wĩra kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũmenya atĩ nĩ ũramenyana na andũ reke ũmenyeke reke andũ mamenye wathomeire kĩ mamenye ũhoti waku ũhana atĩa na nĩ field ĩrĩkũ ũngĩhota gwĩka makĩria ũndũ ũcio ũngĩ ti wega kwambia biacara mwena ũmwe to nĩ tũkorereire andũ makĩambia biacara ĩmwe kagwa yagwa gatuĩka desperate andũ acio nĩ ũrona rĩngĩ makĩrĩkia na drug abuse mũndũ ũcio abatie wambia biacara mwena wamenya kuma rũcinĩ ndĩratinda wĩra ũyũ hwainĩ ndĩ wĩra ũyũ kwa mfano no ũthiĩ ũkore tarũ niĩ ndambia nĩ ngoragwo rĩngĩ nĩ njigĩte kĩnyũthi handũ he handũ hingũrĩte thoko ĩrendio thaa icio he handũ ndĩrakĩendia ũhoro ũcio wa mĩgũnda nĩ ndĩradivatice ngari mũthenya mũgima ndũngĩaga mũndũ gũkũgũrĩra mũgũnda wage kũgũra ngari wage kũgera harĩa wĩigĩte gathoko wage kũgera handũ wĩigĩte kĩnyũthi rĩu wĩra ũrĩa mwega nĩ kũmenya atĩ wĩna multiple sources of income nĩgetha mwana ũkwarunda mwana ũngĩ ũkanyitĩrĩra hena ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ aitũ mũno Mr. Mwai nĩ ũhoro wĩgiĩ experience ũkona kambuni na nĩ advertise wĩra nĩ era nake mũndũ ũke na experience ya mĩaka 10 na ararĩkirie cukuru last week kambuni citũ ũhoro ũyũ wĩgiĩ experience kana mũtugo ũyũ wĩgiĩ experience nĩgetha na wanakĩte makĩone mawĩra ũreciria tũbataire kũhũthĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tweheria kacumba ĩno kana mũtugo ũyũ wakuaga atĩ no nginya mũndũ ũke na experience ya mĩaka igana ũna reke ngwĩre ũndũ ũmwe experience rĩ nĩ kĩndũ relative mũno tondũ no uge mũndũ ũrĩa ndarĩ na experience na haha ndĩrenda kwarĩria ndĩkani no uge mũndũ ũrĩa ndarĩ na experience no ũgakora thaa ici tekinoronjĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ agathoma nayo university rĩ tiyo athomagwo mĩaka yarĩ hau gabere maybe harĩ wĩra ũrĩa ũrenda kũmwandĩka rĩ no age experience ĩyo no he kaũndũ ekũrehe kerũ kaumĩrĩte thĩinĩ wa tekinoronjĩ kana ma university kangĩteithia kambuni gũkũra tondũ ũngĩrora akaunti-inĩ ĩrĩa yarĩ hau gabere tiyo ĩrathomwo thaa ici mũndũ arabundithio kũhũthĩra indo ta Excel gwĩka accounting koguo ingĩ thaitha andĩkani nĩ matiga kuona graduate atĩ eragwo 5 years of experience andũ othe nĩ maheo kanya kana ekwambia intern kana wambe ũmũhe attachment ũmwĩrore nyingĩ ũmũingĩrie internship rĩu ũgĩcoka kũmũkĩmwandĩka permanent kana ũkĩmwe contract nĩ wega tũtige kuga 5 years experience tondũ graduate nyingĩ nĩ mekwaga tondũ rĩngĩ ũrathiĩ ũgakora wĩna qualification iria ciothe cianalyzĩtwo hau degree nĩyo wĩkĩte kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana no rĩu harĩa kĩanda gũkarĩkio we need 5 year experience 10 years experience rĩu ũgakora graduate nĩ maratigwo nja o rĩrĩa tũĩ mbeũ ĩno njĩthĩ nĩyo the most innovative nĩyo mena energy nĩyo ngĩmwĩra onoke weekend noke koguo no akorwo nĩ power arekĩra thĩinĩ wa biacara koguo niĩ no ndĩhoe andĩkani othe na twambi na thirikari reke twĩtĩkĩre ku accommodate andũ aya onokorwo nĩ junior entry rĩ tũmahe chance aga gwĩ proof rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo no ũkĩmweherie no proof rĩ reke tũthi na mbere kũma train tondũ no ũcio wĩna mĩaka 5 rĩ githĩ gũtirĩ hĩndĩ na 1 year experience ona ũcio wĩna 1 year githĩ gũtirĩ hĩndĩ na 1 month ona ũcio wĩna 1 month githĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩ just a recent graduate reke tũmahe kanya hoe thirikari tũrabatara arĩa me mbunge to come up with policies ũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ ũrakora discourage mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ retio requirement nyingĩ no rĩngĩ mũndũ ũrĩa angĩũkire aingĩre ũkorere mũndũ ũyũ rĩ apart from business experience nĩ anoro iria student he gũka gũtarĩ akwĩra na ha tũtiĩkaga ũũ tau nĩ rĩngĩ no kĩakwĩra nĩ tũhingũraga page rĩngĩ nĩ indo cia kura advertise mũndũ ũcio ũngĩmwĩra akũhingũre page ĩrĩa ekũmĩhingũra na mekĩre mathaga rĩrĩ rĩngĩ wĩkore ona kumbe nĩguo biacara ĩrakũra tondũ wĩtĩkĩria gũkũ accommodate this fresh graduate reke mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ mũramatĩre mwega wa kĩmbeca mwanake ona rĩkia cukuru
nĩ abahatika nĩ akĩona kawĩra kana hihi nĩ ambĩrĩria wĩra wake handũ rĩngĩ gũcinĩrĩra twarithia bikibiki kana ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe aragĩka. No rĩu thĩna ũrĩa menaguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhota kũmanage mbeca iria marathũkũma. Hihi ũngĩmatara atĩa, which is the best way kana njĩra ĩrĩa njega mũno mangĩhũthĩra ya kũramata mbeca iria marathũkũma nĩ ĩrĩkũ? Njĩra mũndũ wandĩkwo gũtirĩ ndĩ mbia ciganaga atĩ cia kuga atĩ rĩu nĩ waigani mbia no ũthiĩ ũcĩbu, tondũ ũrĩa ũrathiĩ wĩikarĩte noguo mahũthĩro maku mathiaga maingĩhĩte. Nĩ wega kwambia as early as possible gũcĩbu. Twĩna sacco njega mũno, twĩna sacco nyingĩ mũno iragũteithia ũgathiĩ ũkaigithia ũkagũra cia harĩa ũkaiga gaciringi gaku na ũkwambi na wĩke mathabu yuge atĩrĩrĩ, okorwo ndĩrona ciringi 200 o mũthenya rĩ, budget yakwa no ũkorwo nĩ igana. Koguo igana rĩ tiga gũkoma narĩo rĩ mũhuko, tondũ nĩ rĩkũgĩa thũ nyingĩ. Rĩthiĩ ũrĩigithie, na kũigithia nĩ gũgũteithagia kũhota gũcokanĩria capital njega, na no gũteithie kuona rũni ũngĩambia biacara nene. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ umire nja akĩambia wĩra wa catering, rĩngĩ ndararĩ na indo iria cibatarĩkana gwĩka ũrĩrĩ ũrĩkũ, no ahote gũcĩbu nyonaga sacco gũcĩba ta mĩeri 3 ũkaheo rũni rĩngĩ maita 3 mairia wacĩbĩte. No ona nĩ kũhota gũgũteithia gũkũ-finance, yarĩkia gũkũ-finance rĩ, nĩ ũgũthiĩ rĩu wambie biacara ĩrĩa wendaga. Ningĩ wambie biacara ĩyo ndũgatigĩre hau, ũgacĩbu, tondũ one way to minimize risk in business nĩ gũkorwo wĩ kanyamũ wĩigĩire. Another way nĩ ũkorwo na arata, kwĩ andũ angĩ ndĩra encourage, no mũkorwo nĩ mwe form in a group of friend, mũkerana mũico wa mweri rĩ tũkahe karanja, tũkahe John muthenya ũcio ũngĩ rĩ, nĩ pressure, nĩ mũndũ nĩ aheo pressure mũno, nĩ rĩngĩ mwĩga group ka andũ 10 na ũrakora andũ nĩ maranyitana bwana ng'ang'a na nĩ mareka maũndũ manene. Niĩ no nguonie group ya youth mecokanĩrĩirie makagũra mĩgũnda, rĩu o mũndũ ena gaburoti gake, no wĩ wika no andũ ũngĩhota. Koguo ũcĩbu rĩngĩ na sacco, wage ũguo ũgĩcĩba na sacco rĩ, etha group ya arata mwĩrebu ĩmwe, mwĩrane nĩ tũrĩrutaga 500 o wiki, 500 rĩ ũrĩneagwo ci hamwe mũkanengera ũmwe wanyu, kana mũkauga nĩ tũkũigithia o sacco-inĩ twĩta group, tũgacoka nĩ tũgathiĩ kwĩ group, tondũ no ithuĩ guarantor rĩ tũneo mbia nyingĩ, twambe tũgũre rĩngĩ mũgũnda kana twambe tũige biacara fulani, profit yao nĩyo mũcoka ikũrĩha kĩ rũni. Tarĩu andũ arĩa magũrĩte mũgũnda rĩngĩ last year for example as a group, tiguo mekwendia ũrĩa magũrĩte. Koguo nĩ kuona they have already made profit, na o mũndũ nĩ ekwĩgĩra gacĩa. Right, nĩ ngatho mũno makĩria Mr. Mwai, nĩ twakena mũno watũtara wega na nĩ ũhutirie kaũndũ ka bata mũno ũhoro wĩgiĩ social capital. Andũ arĩa mwĩnao na mwĩna meciria mamwe, cokanĩrĩrai, nyitanai, mwambie kaũndũ na nĩ mũgũkũra. Thank you so much, twakena mũno. Mwĩrori ngũcia no akĩigua ũrĩa Mr. Mwai agĩtũbundithia na ngũcia no wanyita kaũndũ. We mũndũ mwĩthĩ ũrarĩkia cukuru, we ũkũrĩkia mwaka ũkĩambĩrĩria, mwaka ũgĩthira, kana ũrĩa rĩothe ũkorwo ũkĩrĩkia cukuru, Mwai nĩ akwĩra rĩu wĩbange, anjia gwĩciria, hingũra meciria maku, umenye kana nĩ gwetha wĩra kana nĩ kwambĩrĩria waku kĩũmbe, na no wakĩigua ũhoro ũcio wĩgiĩ social capital. Ũcio nĩ ũtonga wa andũ arĩa mũkuruhanĩrĩirie nao. Kagucia no akanyita aikaria kũrĩa mwena wa Njura Turasha kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũu nĩkuo kwa Mr. Mwai. Ũmũthĩ nĩ nyumu kwa mũkĩra ngeithi. Ndĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa makwa nĩ mathira. Harĩ na timu yothe ĩrĩa nyumana gũkũ mwena ũyũ wa Naivasha, my cameraman etagwo Timothy, Ũthondeki mwĩtaga Deep State, my producer Wanja wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Mũrĩithi. Asante sana. Ndĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa nĩ mathira. Tũcemania kiumia gĩũkĩte. Ngwĩraga ndĩ mũnjena Ng'ang'a wa Njoroge, nĩtũthiĩ na mbere na gwetha indo, gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa